Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, na nĩ twakĩkorwo twakĩkwĩra nĩ tũgũkorwo na Archbishop Haron Ngaruiya tũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa kũramata mũciĩ. Koguo ũngĩkorwo wĩna kĩũria kana ona kaũndũ hihi karakũgia harĩa hothe ũrĩ, nĩ ũkũmenya kũrĩ andũ mageragĩra maũndũ maritũ mũno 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 mũno, no bado makeyũkĩrĩria na magathiĩ na mbere na mũtũrĩre. Thĩinĩ wa studio twĩna Archbishop Haron Ngaruiya. Karibu sana, Archbishop. Na kana ũmũthĩ ũroka wĩna ngũbia ya mũtaarani, ndũroka wĩna ngũbia ya mũtungatĩri. Mũtungatĩri nĩ Sunday. Nĩ Sunday. No rĩu haha twagwĩta wĩ ta mũtaarani. Na reke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, ũrĩ o kũ kuma rĩrĩa twĩrĩgaine? Niĩ ndĩ kuo wega na ndĩna thayũ mũingĩ. Ngai nĩ anjĩkĩte maũndũ mega. Nĩ ndĩrathiĩ ngĩmũtĩaga mũno Ngai ũyũ, tondũ nĩwe ũtũmaga andũ matũre mena thayũ wa ngoro na wa meciria ma ngoro. Ĩ koguo ndĩ mwega na ndirĩ na ũru. Andũ akwa nĩ ega, kanitha nĩ mwega na gwitũ nĩ kwega. Na kũrĩa umĩte nĩ Kwĩna kwega. mbura. Na kũrĩa umĩte nĩ kwega. Na kũrĩa nyumĩte Kamĩrĩthũ nĩ kwega. Tareke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, thikũ ici kwĩna andũ aingĩ mũno, kwĩna maũndũ maingĩ mũno na moritũ maingĩ mũno marakora andũ mĩtũrĩre-inĩ, na makaremwo ũrĩa mũndũ egwĩtiria mĩtũrĩre. Ta rĩu we wanakorwo nĩ mũritũ wa, nĩ moritũ kana ũritũ mũnene wa kwamba gũtigwo nginya nĩ mũtumia waku na nyina wa ciana ciaku. How do you handle that ona ũtaneka transition ya rĩngĩ kũgĩa na mũciĩ ũngĩ? Rĩu ũhoro ũcio wa mũndũ gũikara e wika kana mũndũ gũtigwo, wa mbere nĩ nyambe njuge atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩna bata mũno nĩ mũndũ gũkorwo ena meciria mega, tondũ thayũ ũrĩa umanaga na meciria nĩguo ũtũmaga mũndũ atũre na nĩguo ũtũmaga mũndũ akũre na athiĩ mũno makĩria. Tondũ ũngĩrora thikũ ici mũndũ eika kana mũndũ angĩkorwo ndarĩ mũndũ mararanĩria nake, nĩ kũrĩ thĩna ũkaga wa meciria ma mũndũ, especially mũndũ rĩngĩ ũramenyerete kwaranĩria na mũndũ kana mũndũ ũramenyerete magaikaranagia na mũndũ, angĩcoka aikare rĩu e wika, mũndũ ũcio wa mbere nĩ kũgĩaga nĩ kwagaga kĩndũ gĩtagwo company, tondũ ona kĩrĩa kĩna bata gũkorwo na bata mũno mũciĩ nĩ mũndũ mũraranĩria nake, mũndũ mũracokanĩria nake, mũndũ mũrarĩkanĩra nake. Ũndũ ũcio ũthondekaga ngoro na ũgathondeka nginya meciria. No rĩrĩa waraki kĩndũ kĩmwe kĩa maũndũ macio, mũndũ nĩ ahinyĩrĩrĩkaga nginya meciria, mũndũ akahinyĩrĩrĩka nginya ngoro. Koguo nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, korwo mũndũ no agĩe na mũndũ mangĩaranĩria nake, kana mũndũ wĩ hau na mena mũndũ maranagĩria nake mũciĩ, wĩna mũtumia mwaranagĩria, wĩna ciana mwaranagĩria, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ona matukũ ma mũndũ namo maingaingĩhe mũno makĩria. No rĩrĩa waikara wĩ ika, loneliness nĩ ĩrehaga nginya ũru wa meciria na ĩkarehe nginya kũrwara kwa meciria, na nĩ njũĩ meciria mangĩrwara nomo marehaga nginya kũrwara kwa mwĩrĩ. Koguo experience ĩrĩa ndĩnayo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ gũtiagĩrĩire mũndũ gũikaraga e wika. Mũndũ nĩ agĩrĩire nĩ kũgĩa na ngwatanĩro na mũtumia wake, mũndũ nĩ agĩrĩire nĩ kũgĩa na ngwatanĩro na ciana ciake, na mũno makĩria kũmetaga mũgaikara thĩ mũkaranĩria na mũkagĩa na gũcokanĩria, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ona mũtũrĩre na ngwatanĩro ya mũciĩ ĩtũre. Reke tũcoke he mũthuri. Mũthuri kaingĩ atigwo rĩ, ta rĩu we nĩ watigirwo na nĩ njũĩ nĩ ũreka ũhiki na icio nĩ njũĩ ũyũ nĩ ũhoro ũkĩrĩ ho. Kũhota kũ transition kuma kũriganĩrwo nĩ mũndũ wa gũtiga, kũhota kũiguithia ciana ciĩtĩkĩre ũrehe mũtumia ũngĩ, andũ maũndũ mamwe nĩ athuri maragerera thĩna, nĩkĩo ndaiga ngũhũthĩre wĩ ta example. Rĩu naguo Kana rĩngĩ angorwo nĩ mũtumia watigwo, ndangĩhota gwĩtĩkĩrio kũhika kana kũhikania, kana ũkaigua ciana ciiga atĩ mũthuri ndũkũhikania. Mũndũ arĩkia gũtigwo rĩ, tondũ no nyende kwarĩria wĩ hau watigirwo tũrĩa ndatigirwo rĩ, kana mũtumia watigirwo kana mũthuri watigirwo rĩ, mũndũ arĩkia gũtigwo, wa mbere no mũhaka wambe ũ accept ũguo nĩguo gwathiĩ, na wambe wĩtĩkire nginya na ngoro yaku na meciria yaku wĩtĩkire, tondũ we tiwe wa mbere gũtigwo, nĩ kũrĩ angĩ manatigwo na hau kabere na manatũra. Rĩu ũngĩtĩkĩra na meciria maku metĩkĩre ũhoro ũcio atĩ nĩguo kũrĩ, warĩkia gũtigwo wambe wĩtĩkĩre nĩguo kũrĩ. Warĩkia gwĩtĩkĩra rĩ, ndũgagĩikare ningĩ hau, no mũhaka woe ikinya ũkũre ũthiĩ na mbere, tondũ ningĩ wona waikara hau, for example, rĩngĩ nĩ mũthuri tani ũtigwo, ũtũre oro hau mbĩrĩra-inĩ ũrĩraga, ũtũre oro hau ugaga nĩ ndatigirwo, ũhoro ũcio ũkũrehe thĩna nginya wa meciria. Koguo nĩ ũbatiĩ ume hau ũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ rĩa mbere, ũthiĩ na mbere na ndũgacoke na kũrĩa thutha. Oya ikinya rĩa kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndatigirwo, fine, nĩ wega mũno, no rĩu hau tiho ngũgĩtũra, tondũ rĩu rĩ gĩkeno, kĩeha to kĩo gĩtũraga. Mũini wa rwĩmbo oigaga atĩrĩrĩ, atĩ ona kĩeha rĩ nĩ kĩingatagwo nĩ gĩkeno. Uma hau no kũre, and then you move forward. Haya, ĩ ũhoro ũcio wa kũiguithia rĩrĩ family, kũiguithia andũ anyu, kũiguithia nginya kanitha, nĩ hakorwo hena ũritũ? Well, reke njuge no haritũ kidogo, no rĩu reke twambe tũtigane na kanitha mũno, twambe tũke kwĩ family. Ikinya rĩa mbere, family no very much important, tondũ tarĩu niĩ rĩrĩa ndatigirwo rĩ, kĩrĩa ndekire, ndacaririe ngwatanĩro yakwa na ciana ciakwa, because rĩrĩa wagĩa ngwatanĩro na ciana ciaku rĩ, In other words, mũndũ nĩ agĩaga na ũhoro ũcio wa kwenda rĩrĩ kũgĩa na thayũ wa ngoro na wa meciria. No mũngĩũranwo na ciana ciaku rĩrĩa warĩkia gũtigwo, kana mũthuri wĩ haha watigirwo, kana mũtumia watigirwo, the next mũndũ ũrĩa ũngĩkũhe thayũ nĩ ciana icio. Ĩ tondũ ũrĩa mũrakeragia nake nĩ akĩehera rĩ, ũrĩa ũngĩ watigwo nũ? Ithe ti ciana ciaku? Akorwo nĩ mũtumia ũrĩa watigwo rĩ, ithe ti ciana ciatigwo? No mwaka mathe ngwatanĩro yaya mwatigwo nao, nĩgetha ũhote gũthiĩ hau hangĩ. Kuo nĩ ndambire kũmatha ngwatanĩro na ciana ciakwa. Ndarĩkia kwaria na ciana ciakwa na ngwatanĩro rĩ, nĩguo ndacokire ngĩkora kanitha wa Mwathani. Rĩu naguo ndakora kanitha warĩ namba 2. No rĩu kanitha wa mbere rĩ, ũkoragwo arĩ mũciĩ. You're right. Na nĩkĩo program ĩno twaragia atĩrĩ, wega umanaga na mũ Na mũciĩ. Tondũ rĩu ũngĩaga wega wa mũciĩ, ngwatanĩro, rĩrĩa ngwatanĩro yaga thĩinĩ wa mũciĩ, ona nau hangĩ ũrathiĩ mbere hatingĩagĩra. Haya, rĩu ĩyo harĩ mũndũrũme no akĩhikanie, mũtumia nake angĩka atĩa? Ta rĩu tuge nĩ mũtumia watigwo nĩ mũthuri wake, how do you go about it? Mũtumia angĩtigwo nĩ mũthuri wake rĩ, nĩ kũmataga atigwo, atigwo ha? Atigwo ha? Ground ĩrĩa atigwo rĩ, atigwo ground-inĩ ĩrĩkũ? Ntige atigwo e mũnini. One rĩu no twaririe na stages, tondũ harĩ ũtigagwo e mũnini wĩna kana kamwe. Wa mbere, maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ohithanagio na mũtumia wake kana mũthuri wake rĩrĩa mũthuriwe e muoyo kana rĩrĩa mũtumia e muoyo. Mũndũ ũngĩ ũhoro ũcio no waũcĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 7, atĩ rĩrĩa rĩothe mũndũ, mũthuri wa mũndũ e muoyo kana mũtumia wa mũndũ e muoyo, nĩ mohithanĩtio hamwe na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmatigithũkania tiga gĩkuũ. Rĩu tũke ũyũ watigwo e mũnini rĩ, na no ahote kũgĩa na mũciĩ rĩ, mũtumia ũcio nĩ muohore. No thĩna nĩ ũkaga kũrĩ rĩrĩ wa gĩthĩnji, kũrĩ atumia amwe magĩtigagwo rĩngĩ mũnene nĩ atigwo ena ciana, ena ciana nene, ena mũciĩ, nĩ hokaga kĩndũ ta kĩcungumuku, tuge kũrigwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩ ike nyume gũkũ gwakwa ĩ, ndige ciana ici ciakwa ĩ, kana nĩ mũthuri ahikie ĩ, oke tũikarage gũkũ ĩ? Handũ hau nĩ hagĩaga gũkarigwo atĩrĩrĩ, ũgũikara atĩa rĩu? Mũndũ ũrĩa ũkoragwo eisia rĩngĩ kũhikania rĩngĩ nĩ ta mũthuri. No mũirĩtu angĩtigwo mũnini, niĩ no ndĩmũ advice, ndũbatiĩ gũikara ũguo wĩ mũnini, tondũ kũrĩ merirĩria mamwe mũndũ abatiĩ kũrĩra, tondũ kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ũrĩra caitani nake nake nĩekũra, kwĩrĩria Ngai nake nĩegũkwĩrĩria. Tondũ rĩu ta niĩ njuge, for example, nĩ ta niĩ ndĩ mũtungatĩri, ndungatagĩra andũ, ndungatagĩra bũrũri. Rĩu nĩ ta nĩ mũndũ ũtungatagĩra andũ rĩ, githĩ ndũkuona gũikara hau ndĩrwo nĩ rĩrĩ ona nĩ gũkwaga kĩhunjio, nĩ gũkwaga nginya kĩhunjio. Koguo nĩ ndĩrabatara mũndũ ndĩkoraga ngoria atĩrĩrĩ, gwatinda atĩa? Mũndũ ndĩkoraga ngera atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrathĩnia haha ũguo? Mũndũ ũngĩndora, tondũ na kĩhunjio no kĩage cama. Tarĩria andũ arĩa rĩrĩ mũndũ ena mũndũ wake na ona matiraranĩria na hau mũndũ ekora mwena ũrĩa ũngĩ wa gũtigwo gũkorwo kũhana atĩa, na rĩngĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũrarĩ na mũndũ nginya mũtiranagĩria, mũratũra mwĩtanaga mĩrura. Ĩĩ, rĩu mũndũ matirananĩria. Niĩ no nyende kwaria njuge atĩrĩrĩ, niĩ rĩu nĩ njikarĩte na mũtumia hĩndĩ ĩyo ndaikarĩte nake ihinda rĩu Ngai ahete, na rĩu ningĩ nĩ njikarĩte ningĩ itarĩ, so ndĩna experience ya ndĩ na itarĩ. No no nyende kuga atĩrĩrĩ, na no nyende kwarĩria mwĩroreri ũratwĩrorera hau atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩothe mũndũ ena mũtumia nyũmba gwake, ona kana matiraiguana, nĩ mabatiĩ kwaranĩria, tondũ rĩrĩa marega kwaranĩria na maga gũkorwo me ngwatanĩro nake ũcio mararania nake, mũciĩ ũcio ndwakĩkaga. Na mũthuri ũcio nakorwo oima na athiĩ, kana mũtumia ũyũ oime na athiĩ, na mũciĩ gũtirĩ na ngwatanĩro, ona nau hangĩ athiĩ mbere rĩ, no hage thayũ. Koguo niĩ no njarĩrie mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũtumia one nyũmba ona atarĩ na ũndũ ũngĩ areka, ĩ tondũ wa mbere gũtirĩ mũtumia akĩrĩ igana kwa igana na gũtikoneka, no e hau tu inegene rĩu rĩakĩanegenaga hau na kuga atĩ gũtirĩ cukari, gũtirĩ cumbĩ, gũtirĩ waru, ciana nĩ irĩkatirwo thukuru, ĩ ngũkwĩra nĩ ũrarorire, nĩ ndĩrenda ng'ombe, wĩrĩga kũngũrĩra nguo rĩ. Wĩrĩga kũndwara gwitũ rĩ. Ĩ gwitũ rĩ, tũgathiĩ rĩ? Rĩu nĩ atĩ ona gũtirĩ kĩũria mũthuri arekagwo acokie. Kĩnegene kĩu rĩ, kĩu rĩ, it means a lot thĩinĩ wa mũciĩ harĩ mũndũ mũthuri. Amenyaga gĩ bata kĩaga. Na kĩnegene kĩu kĩngĩaga rĩ, nĩguo mũndũ amenyaga atĩ kĩnegene kĩrĩa rĩ nĩ kĩarĩ na bata. Tauni nĩ kĩnegene ndĩramiss, kĩnegene kĩu nĩkĩo ndĩramiss. Na tene kwanegenagwo ũkaigua tarĩ kũndũ tarĩ ũndũ Ĩĩ, mũũru. Niĩ ti ciana ndĩramici, ti mbeca ndĩramici rĩu, niĩ ti kĩ ndĩramici, niĩ ndĩramini kĩnegene rĩu kĩu gĩa atĩrĩrĩ, watinda atĩa? Kũhana atĩa? Nĩ ndĩrerirĩria kwĩrwo atĩrĩrĩ, na ũgoka na kĩna rũciũ. Na ũmenye ng'ombe ici hana na tũburi twaku tũhana ũguo na kĩ gũkũ gũtirĩ gakĩna. Kĩnegene kĩu nĩ gĩtũmaga ona mũndũ atũre maica maya maraiharaihu, tondũ kĩnegene kĩu nĩ kiugagĩra mũndũ na nginyagia matu. No ta rĩu ndaikara hau ndĩ nyoika rĩ, ũguo rĩ, tondũ nĩ njikara hau ndĩ nyoika ũguo rĩ, ũgakorwo na kĩrĩa ũkũrĩaga rĩ, ona watiga hau ũkĩrora hau TV ũguo ũgakora rĩngĩ nĩ ũcũngi nĩ ũcũngire. No korwo nĩ hoima mũndũ haha nĩ angĩkwĩrire atĩrĩrĩ, mũthuri, ndũkĩre ũgakome. Rĩu ũhoro ũcio rĩu niĩ ta itarĩ mũndũ ũnjĩraga ndũkĩre ũgakome rĩ, rĩngĩ ndĩkoraga gĩtĩ nginya thaa 6, rĩngĩ ngekora na ndararĩra ndĩkanyamũ ndigire harĩa riko ngoraga nĩgacurire. Rĩu koguo ona maingĩ nĩ marĩa ndaragĩra. Niĩ ndĩrakwĩra ndĩrerirwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, arũme tũtige mwĩtĩo, gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta mũtumia hĩndĩ ĩrĩa e nyũmba. Tũtige kamwĩtĩo kau na mũndũ agerie kũiga mũtumia wake wega, tondũ mũtumia nĩwe ũngĩgũteithia. Ta rĩu nguo nginya kũhũra nginya rĩu ndĩ imagine mwaka mũgima nĩwe wĩhũrĩire nguo. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũmwe kwanja ũngorete. Watũmire njĩre mwathani rĩu ũgĩũke na ũgĩũke ria kĩrĩ o we. Na mwathani agĩgĩtĩkĩra gũgĩũka. Rĩu mwathani nĩ okĩte. Rĩu Ngai nĩ mwega, rĩu ndĩ na thĩna, rĩu Juma ndĩ na mũcere. Thank you very much. Ũcio nĩ Jehova. Tũraria ũhoro wa kũramata mũciĩ, na nĩ njũĩ onawe nĩ ũrarora ũguo ũkona kĩhiko gĩa tene, tondũ no kĩhĩthanagia andũ ihiko na kĩrĩa kĩroka thikũ ici. Nĩkĩ kĩraria kĩngĩ? Nĩkĩ kĩratũma ihiko cia rĩu itiraikara? Ihiko cia rĩu nĩ irarema gũikara tondũ andũ arĩa marahikania rĩu matukũ maya rĩ, njuge rĩu mbeũ ĩno njĩthĩ, andũ aya ethĩ marahikania andũ, no njuge na gĩthũngũ andũ metagwo I don't care. Rĩu rĩrĩa mũthuri oiga I don't care na mũtumia oiga I don't care, ũmenye rĩu hau ũcio ti mũciĩ, ũcio ti nyũmba, ti mũciĩ ũrakwo hau. Ĩyo nĩ nyũmba no ti mũciĩ, tondũ nĩ harĩ ũtiganu wa nyũmba na mũciĩ. Tondũ nyũmba rĩ, nyũmba nĩ that building hau mũtonyaga, no nĩ harĩ mũciĩ. Mũciĩ nĩ rĩrĩa andũ mararanĩria na mararekanĩra na marakiranĩria, tondũ rĩngĩ expectations rĩngĩ cia mwanake rĩ cikoragwo ciũĩ wona ndagĩa mũtumia rĩ, maũndũ makwa mothe megũthiĩ manyorokete. Akariganĩrwo atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ woka ti mũraika, na o mũndũ nĩ arĩ ma weakness make, na oka na ma weakness angĩ mahikagia mũndũ no matiretĩkĩra kũ accommodate the weaknesses iria mũndũ oka nacio. But when you accommodate the weaknesses, nĩ ũkũhota gũikara na mũndũ ũyũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tũmathĩna twake na tũmawathe twake. Rĩu rĩ, nawe ndũngĩmenya mũtambĩte gũikarania na mũndũ. Maya nĩ maũndũ ũtangĩmenya ũtarĩ ũreka ũhiki. Ũtarĩ ũreka ũhiki na mũtarĩ mũranjia gũikarania rĩ, ndũngĩhota kũmenya digiri cia mũndũ ũyũ kũrakara ikoragwo ikinyĩte ha, mũndũ ũyũ arĩaga mũrĩre ũkinyĩte ha, arakaraga nginya ha, akomaga nginya rĩ. No rĩu rĩrĩa mwanjia gũikarania rĩ, nĩguo mũndũ amenyaga mũndũ ũyũ ahana. Nawe wĩ ta mũthuri kana wĩ ta mũtumia rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩharĩirie psychologically atĩ ti mũraika wagĩra nĩ mũndũ. Na mũndũ ũyũ rĩ no ahĩtie, mũndũ ũyũ rĩ no ariganĩrwo, mũndũ ũyũ rĩ no arakare. Haya, kĩũria kĩngĩ, wendo nĩ ũthiraga? Wendo nĩ ũthiraga, nĩ ũkinyaga handũ ũgathira. Rĩrĩa waigua mũthuri akiuga niĩ ndirakwenda rĩ, nĩ wendo ũthirĩte. Na wendo ũyũ ũngĩthira, kwanja wendo ũngĩthira kũũcokia, wendo nĩ raithi gũka, no ũngĩthira kũũcokia nĩ ũtĩkaga time. Nĩ ũbataraga Ngai mũingĩ mũno, na ũkabatara ona a lot of energy nĩgetha ũcokie wendo. Koguo andũ arĩa me kĩhiko-inĩ nĩ wega kũmenyera kĩhiko gĩaku wendo ndũgathire, tondũ rĩrĩa wendo ũcio ũgakũra ũguo, kũũcokia gũkoragwo arĩ hinya mũno. Kana ta rĩu mũthuri angĩaga wendo wa mũtumia wake, gũcokia wendo ũcio nĩ gũtĩkaga ihinda, brother. Tondũ rĩu rĩ, gũtihana hĩndĩ ĩrĩa mwetanaga sweet, mwetanaga honey, tondũ wendo wathira, sweet ithiranagĩra na wendo, honey ithiranagĩra na wendo. Rĩu gũgacokia ũhoro ũcio rĩ, mũndũ no ahoire Ngai. Koguo wendo nĩ ũthiraga, na wendo ũcio ũthiraga rĩ, rĩu ningĩ nĩ ũcokaga. Haya, ira athuri arĩa matua nĩ mekwenda kũhikania rĩa kerĩ thutha wa gũtigwo, ciana ikarega, hau mũndũ ahandũraga atĩa? Mũthuri nĩ athiĩ, nĩ agera njĩra iria ciothe, ndarenda gũkungia mũndũ. Na mũtumia nĩ agĩkuira. Nĩ wanjĩra kĩrĩkanĩro nĩkĩo kiugĩte atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũtigithania mũndũ na mũka, tiga gĩkuũ na hihi rĩngĩ ũtharia. No rĩu gĩkuũ nĩkĩo gĩagĩũka, koguo nĩ mwatigana gĩa biũ. Wathiĩ kwĩra ciana, we ciana ciaku nĩ njega nĩ cietĩkĩrie ũhikanie. Haya, niĩ nĩ niĩ ndĩ haha, ndĩrenda kũhikania na ndathiĩ ndera ciana ciakwa nĩ marega. Rĩu rĩ, ngwarĩria mwana wĩ hau, tondũ no gũkorwo rĩngĩ baba wanyu nĩ atigirwo. Na we wĩ mwana he maũndũ ũtangĩteithia baba wanyu. Number 1, ta rĩu ciana ciakwa ciothe nĩ ihikanĩtie na arĩa angĩ nĩ mahikĩte. Ũguo matingĩũka maikarage gwakwa, Rĩmwe no nyende kũbatara tũmaĩ twa kũnyua, rĩmwe mũndũ ona mũndũ ndakĩrwaraga akabatara mũndũ angĩra atĩrĩ, nengereria ndawa ĩrĩa, nengereria tũmaĩ tũrĩa, na ciana ciaku itihota, tondũ maandĩko nao moigaga atĩrĩ, mũndũ agatiga ithe na atige nyina, mathiĩ mohanio matuĩke kĩndũ gĩkĩ Kĩmwe. Rĩu koguo mũndũ na nĩ athire gwake na maikara gwake rĩ, matingĩthĩirie mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ nĩ arabatara, hena tũmaũndũ twĩtaga basic needs. Mũthuri ũyũ nĩ arabatara mũndũ ũngĩmũthambĩria gacati, mũthuri ũyũ nĩ arabatara mũndũ ũngĩmũhe tũmaĩ, mũthuri ũyũ nĩ arabatara mũndũ ũngĩmũrugĩra tũirio kana agĩtonya mũciĩ. Rĩu tondũ nĩ warega rĩ, baba wanyu ahikanie rĩ, we nĩ ũkũhota kũ-meet mathĩna make marĩa Ona mũthuri ũcio ona ũndũ ũrĩa angĩbatara. basic nĩ rĩrĩ, Ĩ, ĩ. nĩ ũkũmwenda, Ĩ, ĩ. tondũ mũthuri onake nĩ aragĩbatara wendo. Ĩ, nĩ arabatara nginya ona kwendwo rĩ, nĩ ũkũhota gũkĩmwenda onawe? Ndũngĩhota. Rĩu koguo no njarĩrie ona ciana, rekei mũthuri ũyũ angorwo nĩ atigirwo rĩ, reke agĩe na mũciĩ angĩkorwo nĩ ekwenda. Haya, ĩ maiga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ya baba witũ rĩ, gũtigũkoma mũhiki ũngĩ. Nĩ Ndĩ mũthuri kwagĩrĩire. nĩ kwa- Moiga me ũguo right, rĩ. hau hena right. Moiga ũguo mena right nene mũno, tondũ rĩu rĩ, nyũmba ĩno rĩ, ĩrarĩ ya mũtumia ũcio na ciana icio, koguo nĩ ya mamu wao. Na rĩu rĩrĩa warehe mũndũ ũngĩ, wamũrehe nyũmba oro ĩno rĩ, ona mũthuri ndũneka wega, tondũ rĩrĩa wamũrehe nyũmba ĩno rĩ, he rights imwe cia ciana ũgũtunyana, ũgũmatunya, tondũ ciana ici rĩ, nyũmba ĩno rĩ maraikaraga rĩ, nĩ maramenyerete gũrika kuona mamu wao, nawe nĩ warehe mũndũ ũngĩ o nyũmba ĩrĩkũ? Ĩyo. Ĩyo. Hena tũthani twĩ harĩa, hena tũkombe twĩ harĩa, hena kau. Ona mũtumia ũyũ warehe angĩhĩtia kamwe gakue kwa bahati mbaya, that is an example, kamwe gakue, ũyũ ekuga atĩ nĩwona oraga, nĩwona tondũ tiwe wagũrire, nĩwona ũrĩa anjia kũnyarira indo cia mamu witũ. Koguo niĩ no advice mũthuri, nĩ ũbatiĩ angorwo mũtumia ũcio nĩ areherire rĩ, na ona Gĩkũyũ ũrĩ oho bado, tondũ na Gĩkũyũ ugaga mĩruru ndĩtukanagio, ũguo hena nginya Gĩkũyũ. Rĩu ona Kristiano ũrĩ oho na Gĩkũyũ kĩrĩ oho, ti wega gũtukania mĩruru. Mũthuri ũyũ nĩ wega atĩrĩrĩ, ciana ici igĩe na wĩyathi. Ta rĩu niĩ rĩrĩa ndamenyire ũguo rĩ, ndambire kwamba gwĩceti kabere. Wake handũ hangĩ. Ngĩamba gwaka handũ hangĩ. Gũkũ ũkage gwaku. Gũkũ reke Ciana mũgacemania tũkage, nacio. Tũgacemania na ciana, na onakorwo ndarara kuo nĩ mũthenya ũmwe inikĩ tondũ ndatukĩrĩrwo, no ti kuo mũciĩ. Nĩ batiĩ ngorwo ndĩna mũciĩ kũndũ kũngĩ. Ona mũthuri wĩ hau nĩ abatiĩ kũmenya, nĩ abatiĩ akorwo ena mũciĩ ũngĩ, angĩkorwo no mũhaka akĩhikanie. Thank you mũno, ũratũhe ciugo cia bata mũno na ciugo No ciĩna mũhaka, na ciugo ciĩna ũgĩ mũingĩ mũno. Ndĩrwo ngũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba, aranjĩra aramwĩrĩra me kũrĩa kũrĩtagwo Keno, handũ marĩ marerorera mothe andũ andũ nĩ gwĩthikĩrĩria marathikĩrĩria, mambire kũiga thimũ, amwe nĩ maruta thimũ magũthikĩrĩrie, tondũ ciugo icio ũragweta nĩ ciugo cia bata mũno. Na twarie ũhoro wa mũthuri, twarie ũhoro wa mũtumia nake ũtige, tondũ ndĩreciria mũtumia oke twarie mũtumia atigwo rĩ, transition ya kwenda nginya kũhika na kũgĩa na mũndũ ũngĩ thiaga atĩa. Ndĩrwo njoke ngũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, no gĩkĩ nĩ kĩũria aroria, etagwo Yũriũri wa ĩyo ĩtagwo Njoroge wa Trocadero kũrĩa Eldoret. Aranjĩra atĩrĩrĩ, no ũreherwo mũtumia nĩ ciana ũrĩa o marenda, tiga we ũrĩa ũra agĩkorwo ũrĩa marenda ũrenda o matiramwenda. Aca. Ndũngĩreherwo ciana nĩ mũtumia waku. Ndũngĩreherwo mũtumia nĩ ciana yani. Ndũngĩreherwo ciana ciaku, itingĩkũrehera mũtumia, tondũ ticio iroka gũikara nake. We nĩwe ũraikara na mũtumia ũyũ. Rĩu ciana ciakũrehera mũtumia rĩ, na we ndũmwendete rĩ, wendo ũkoragwo wĩ wa andũ erĩ, wendo ndũwa ti wa andũ atatũ. Na rĩu rĩ, we nĩwe ũbatiĩ kwĩmathĩra mũtumia we mwenyewe, tondũ nĩwe mũrĩikaraga na Na ciana. Koguo ciana itingĩkũrehera. Rĩu harĩa haima na harĩa haritũ rĩ, nĩ ndanyita, nĩ ndanyita mathĩna marĩa mũgeragĩra. Wĩ mũthuri, we wĩ mũthuri wa kanitha na wĩ mũtungatĩri. Rĩu nginya atumia matingĩrehe ngwatanĩro gwaku gũtarĩ na mũtumia. Yaani mũkorwo na mathĩna maingĩ atĩ nginya wona mũirĩtu, wona na mũirĩtu ũrũgamĩte kana mũtumia ũrũgamĩte nake bara. No thĩna. Tiga rĩu bara. Ona ngari-inĩ ndũngĩkua mũtumia kana mũndũ wothe, reke tũhũthĩre rĩrĩ kiugo mũndũ wa nja. Ndũngĩkua mũndũ wa nja ngari-inĩ ũtarĩ na mũtumia kana mũndũ ũkwĩrĩ, tondũ hingo ciothe andũ megwĩciria no ũhoro ũrĩkũ mũra? Nĩ kũmũmba ũramũmba. Mũraria, kana nĩ kũmũmba ũramũmba. Gwaku rĩ, ta rĩu nĩ ndahinga ngĩti gwakwa ũguo, no nĩ njũkaga kũhingũra, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka. Ona atumia ndamerire matigacoke gũka. Kwaya nĩ kwana ndanĩrĩire kanitha-inĩ, mũtigacoke kwamba gũka, tondũ nĩ tũkwenda ũhoro ũyũ tũũmenyerere. Na injiri nĩ ĩmenyererwo, tondũ arĩa angĩ maramuona agĩũka rĩ, megwĩciria atĩa? Megwĩciria ũndũ ũngĩ. Rĩu koguo nĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ egũkuĩrwo na ikara atarĩ na mũtumia, e mathĩna maingĩ mũno marĩa rĩu nĩ experience-ĩte. Maingĩ mũno, mũno, Mathaa mũno, makwa nĩ mũno. mathira, na nĩ ngwendaga mũno twarangi, no no tũrĩ ndore gwĩta rĩngĩ twarangi, tondũ maũndũ maya mothe rĩ, tũkĩramata mũciĩ rĩ, tũragerera nginya through our own experiences. Tondũ ta rĩu experience yaku nĩ ĩrathomithia atĩ wakuĩrwo ndũgũtũra kaburi. Ndũbatiĩ gũtũra kaburi. Ona, na, na, na wona wakuĩrwo rĩ, hatirĩ na time limit ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩtwo. Atĩ no ũhikanie after mweri ũmwe, mwaka ũmwe kana mĩaka 10. Hatirĩ na time limit ĩtĩragwo atĩrĩrĩ, te kuma wakuĩrwo rĩ, ũbatiĩ gũikara mĩeri 5. Ũbatiĩ gũikara mĩeri 6, ũbatiĩ gũikara mwaka ũmwe kana mĩaka 2. There is no time limit. Wona wakuĩrwo rĩ, nĩ rĩrĩa Ngai angĩgũteithia kana rĩrĩa ũngĩigua nĩ wĩharĩ. Wĩharĩirie. Tondũ rĩrĩ, ũrĩa wakuire na agĩthiĩ rĩ, ti atĩ nĩ ũkũmwetera mĩaka 2, ti Dubai athire te thutha wa mĩaka 2 nĩ agoka. Ĩĩ, nĩ athire. Na rĩu rĩ, athire nĩ ekire atĩa? Nĩ wĩtĩkĩre. Nĩ wĩtĩkĩre we nĩwe ũgamũkora. Haya, thank you. Kĩũria kĩa mũico tondũ mathaa makwa nĩ mathira. Saturday nderwo nĩ wĩna ũhiki. Rĩu we nĩ wacoka, nĩ wacoka rĩu kũgĩa na mũtumia. Ĩĩ, rĩu niĩ rĩ, niĩ mwathani nĩ arandeithire rĩu ndigũikara ũguo. Na nĩ ndĩkĩtie maũndũ mothe. Na niĩ ndĩ mũgĩkũyũ nginya kũracia nĩ ndacĩtie. Thank you. Rĩu koguo niĩ ndĩ mũgĩkũyũ. Ũhiki wĩkũ? Na aciari. Ũhiki wĩkũ? Moi. Tũgakorwo kũrĩa Limuru, kwambĩra, cukuru ĩtagwo Kamĩrĩthũ High School. Nĩkuo tũgakorwo. Ĩrĩ hau hakuhĩ na matuka. Na nĩ ngoka kuona ũhiki ũcio. Na thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũruta, kwĩrutũrũra na kũruta kĩrĩa ũira waku nĩgetha ũteithie mũndũ ũngĩ ũraigua atigĩtwo nĩ mũtumia wake, kana ũraigua nĩ akuĩrĩirwo na atũrĩte o hau arĩraga. Ũrĩa wĩ kaburi-inĩ uma, uma hau kaburi-inĩ, tiga gũtũra ũrĩraga. Kwa rĩu tũigaga o ũndũ na ihinda rĩa, ihinda rĩa kũrĩra, na ihinda rĩa gĩkeno. Thank you mũno. Tondũ Ngai nĩ mwega. Maũndũ-inĩ me mothe. Thĩinĩ wa studio tuma na mũndũ ũgwĩtwo Archbishop Harun Ngaruiya, tũkwaragia ũhoro wa kũramata mũciĩ na makĩria thutha wa gũtigwo nĩ mũtumia wake, kana thutha wa gũtigwo nĩ mũtumia wagĩrĩire gwĩka atĩa, nĩguo ethe ikinya rĩrĩa oete. Ndũkamake, maũndũ maya mothe no kũmona tũmonaga. Reke tũtirihe tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inooro rũcinĩ, na ũkĩrĩe mũcere wega Saturday. Saturday ndĩe mũcere wega. No he mũndũ itanageithia. Ũcio, ũcio woka atuĩke wega. Etagwo atĩa? Nĩ kũmwetha. Ũcio woka, ĩni, Etagwo ũcio atĩa? woka rĩ. Ũcio wĩtagwo Margaret Njoki rĩ, kana wa Gĩcũrũ rĩ. Amaka aya, no nake nĩ njũĩ nĩ aratũthikĩrĩria. No rĩu kĩmera-inĩ gĩkĩ ndirakĩmwĩta Magikinjo. Magikinjo? Ĩni. Thank you, Magikinjo, geithĩka mũno. Na tũgakĩmwendera mahinda mega. Tũkũroraga ũhoro ũcio nĩgetha na ithuĩ tũgĩe na ũrĩa tũngĩhota gũikarania kana gũtwarania, kana gũtorania moritũ marĩa makoraga mũndũ ma mũtũrĩre. Reke tũtirihe tabarĩra itũ ya mũthenya wa mũthenya ino rũcinĩ hau. Ũtindie wega, Ngai wa muoyo akwende, harĩa hothe ũrĩmaga ũrorĩme gũkumia. Niĩ nĩ tuonane na mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ, na nĩ ndaiga ũguo nĩ handũ-inĩ ha my colleague Kamau wa Kang'ethe na timu yothe ya Inooro rũcinĩ. Tindia wega.